cio tangano gione mehia Mwathani ne ahonirie akenine raguoya ningakumagia mukuri hamwe na aria theru ningagocaga mukuri kiungano-ini kinene ona ndume ngitumana ngere njira cia kĩeha Mwathani hamwe naniĩ akĩndongoria wega ningakumagia mũkũri hamwe na arĩa atheru ningagocaga mũkũri kĩũngano-inĩ kĩnene hĩndĩ ĩrĩa ndĩ magerio-inĩ we nĩakanyũmĩrĩria nĩgetha tũgacemania na arata othe ningakumagia mũkũri hamwe na arĩa atheru ningagocaga mũkũri kĩũngano-inĩ kĩnene. Mwathani agocwo nĩ tũkuoya mweke nĩgetha tũmũnyite ũgeni thĩinĩ wa service ĩno ya ngwatanĩro theru service ya gĩkũyũ tũgĩcokia ngatho nĩ tondũ wa inyuĩ othe muonete mweke nĩgetha mũke tũhoe hamwe na tũcokerie Ngai ngatho hamwe mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ mwĩigue mũrĩ harĩa hagĩrĩire arĩa marĩ ageni aitũ nĩ tũramenya twĩna ageni Mwathani aromũrathima nĩ tondũ wa gũthura gũkũ gũtuĩke kanitha ũrĩa mũkũgoca hamwe na ithuĩ rekeni tũhoe nĩtwagũcokeria ngatho ithe witũ mwene hinya wothe nĩgũtũhe mweke nĩgetha Mwathani tũke tũgoce rĩtwa rĩaku na makĩria mũno tũke tũthaithane nĩ tondũ nĩ ũtwĩtĩte mũthenya wa ũmũthĩ tũkorwo tũrũgamĩte ithenya-inĩ rĩu Mwathani hũthĩra mũndũ wothe wĩ thĩinĩ wa ikaro gĩkĩ tũkĩigua kiugo gĩaku na tũkĩenyũra mũgate maũndũ mothe tũwĩka tũmeke nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku twarana ithuĩ kuma kĩambĩrĩria nginya mũthia nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ nake Jesu akĩmera atĩrĩ niĩ nĩ mũgate wa muoyo mũndũ ũkĩte kũrĩ niĩ ndakahũta na ũndũ mwĩhokete niĩ ndarĩ hingo akanyota tondũ ũcio rĩ nĩtũkĩrĩe gĩathĩ hatarĩ na ndawa ĩyo ya tene ya kũimbia mũgate ĩyo ningĩ ya ũru na ya waganu no nĩtũkĩrĩage kĩrĩ na mũgate ũtarĩ ũrĩa ũtarĩ mũimbie ũguo nĩ kuga tũkĩrĩage tũtarĩ na ũhinga na twĩna ũhoro ũrĩa wa ma Mwathani aroikara na inyuĩ thĩinĩ ya Jehova ona kĩrĩa gĩothe kĩrĩ kuo ũteithio witũ umaga kwĩ Jehova nĩndakenire rĩrĩa manjĩrire gocai Mwathani tũkũnyitanĩra tũikaire thĩ na tũrĩtie marura tũgũteithio nĩ Mwathani ihoya rĩu rĩa namba 4 ihoya rĩa gwĩtheria Ngai mwene hinya wothe we ngoro cia andũ othe nĩ hingũre kũrĩ we na mũmerirĩria maitũ mothe nĩ mamenyetwo nĩ we na ningĩ gũtirĩ maũndũ ma hitho ũtoĩ theria meciria ma ngoro citũ na ũndũ wa gwĩkĩra roho mũtheru waku thĩinĩ wacio nĩgetha tũkwendage kũna na tũgocage rĩtwa rĩaku rĩamũre o ta ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ tũgũthoma Mwathani na njĩra nguhĩ karatathi namba item number 6 noguo makwandĩkwo hau thĩinĩ wa screen Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ oigire rĩathani rĩa mbere na rĩrĩa inene nĩ rĩrĩ igua we Israeli Mwathani Ngai witũ no ũmwe na Mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe na muoyo waku wothe na meciria maku mothe na hinya waku wothe na rĩa kerĩ nĩ rĩrĩ enda mũndũ ũngĩ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩendete we mwene gũtirĩ rĩathani rĩngĩ inene kwĩ maya Mwathani tũiguĩre tha na wandĩke maathani maya mothe ngoro-inĩ citũ twakũhoya rekeri tũrũgame nĩgetha tũgoce Mwathani kũgocwo kũrogĩa kũrĩ Ngai ithe witũ kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai roho mũtheru ũrogocagwo mĩciĩ-inĩ itũ ũrogocagwo gũkũ gwitũ Kenya ũrogocagwo thĩ yothe
rogocagwo na kũu igũrũ, kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai ithe witũ, kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Mũriũ, kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru. hĩndĩ ciothe ũtatũ mũtheru no ũmwe. Hallelujah. Amen. Tũgũthoma kana tũnyitanĩre na kũhoya ihoya rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa kerĩ hĩndĩ ya kwĩnyerekia, toguo rĩkuoneka hau thĩinĩ wa screens ona karatathi-inĩ gaitũ. Rekeni tũhoe. Ngai mwene hinya wothe, Mwathani witũ Jesu Kristo eranĩire muoyo wa tene na tene kũrĩa othe makamũrũmĩrĩra. Tũteithie kũmenya atĩ harĩ thogora wa gũkũrũmĩrĩra, no mũno makĩria tũmenye atĩ harĩ igai inene hĩndĩ ĩrĩa tũkariũkanĩra hamwe nawe ũnene-inĩ ũrĩa ũtagathira tene na tene. Amen. Tũikare thĩ nĩgetha tũthomerwo mathomo, tũthomerwo ithomo na injiri cibuatanĩte. Simama, neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama. Ithomo rĩkuoneka maũndũ-inĩ ma Alawii mũrango wa 6 mũhari wa 9 tũkinyie 12 thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩkũrũ. Maũndũ ma Alawii 6 mũhari wa 9 nginya wa 12. Atha Harũni na ariũ ake ũmere atĩrĩ, watho wa ihaki rĩa njino nĩguo ũyũ: ihaki rĩu rĩa njino rĩrĩraaraga riko rĩkĩhĩa rĩrĩ kĩgongona-inĩ igũrũ o nginya rũciinĩ. Naguo mwaki ũcio wa kĩgongona ũrarage o gĩakanaga ho. Nake mũthĩnjĩri Ngai ehumbe nguo yake ya gatani, onayo thuruarĩ yake ya gatani ehumbe mwĩrĩ, acoke oe mũhu wa nyamũ ĩyo ĩcinĩirwo na mwaki kĩgongona-inĩ igũrũ ya ihaki rĩa njino, akaũige mwena-inĩ wa kĩgongona. Thutha ũguo ehumbũrie nguo icio ciake, ehumbe ingĩ, acoke oe mũhu ũcio atware na kũu gĩthaka-inĩ mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya hau kĩraro-inĩ, aũite handũ hatarĩ gĩko. Naguo mwaki ũrĩa ũrĩ igũrũ rĩa kĩgongona ũikare o gĩakanaga ho na ndũkanahore. Nake mũthĩnjĩri Ngai awĩkagĩre ngũ o rũciinĩ hĩndĩ ciothe, nacio nyama cia ihaki rĩa njino acitandayagie wega igũrũ rĩa ngũ icio. Onamo maguta ma magongona ma ũhoreri amacinagĩre ho igũrũ. Mwaki ũgũtũra wakanaga kĩgongona-inĩ igũrũ hĩndĩ ciothe na ndũkanahore. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Yende mbele injili yo, yende mbele injili ya Yesu. Yende mbele injili ye. Yende mbele, Oh, yende mbele injili ya Bwana. Ndio maana tunasema yende mbele. Ndio maana tunasema yende mbele. Tukuthoma ũhoro mwega tũrĩa wandĩkĩtwo nĩ mũthure Johana mũrango wa 3 kwambĩrĩria mũbari wa 17 nginya wa 21. Johana 3 mũbari wa 17 nginya wa 21. Amu Ngai ndatũmire mũriũ thĩ acirithie kĩrĩndĩ, tiga kĩrĩndĩ kĩhonoke nĩ ũndũ wake. Ũrĩa ũmwĩhokete ti wa gũcirithio, ũrĩa nake atamwĩhokete nĩ arĩkĩtie gũcirithio tene, agagĩtuo mwĩhia nĩ ũndũ ndehokete rĩtwa rĩa mũriũ wa Ngai wa mũmwe. Na gĩtũmi gĩatũmwo
Ũguo nĩ atĩrĩ, atĩ ũtheri nĩ ũkĩte thĩ na andũ nĩ mendire nduma mbere ya ũtheri nĩ ũndũ mawĩko mao marĩ moru. Amrĩ, mũndũ wothe wĩkaga ũru nĩ athũire ũtheri na ndokaga ũtheri-inĩ ciĩko ciake ituĩke kumbũka. Nake ũrĩa wĩkaga maũndũ marĩa mama nĩ okaga ũtheri-inĩ nĩguo ciĩko ciake cionekage, ũmenyeke atĩ ciĩkĩtwo na Ngai, injiri no ĩrathiĩ na mbere. Tũrũgamĩte oro ũguo mabuku-inĩ maitũ ma mahoya karatathi 103. Rekei twĩturanĩre na Kristiano a thĩ yothe hamwe na arĩa mathire mbere itũ, twĩkĩre wĩtĩkio witũ hinya na ciugo cia wĩtĩkio wa Nikea. Twĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, wa indo ciothe cionekana iria itonekaga, na ngetĩkia Mwathani ũmwe Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa waciarwo nĩwe wa mũmwe, waciarirwo nĩ ithe mbere ya mĩtĩ, Ngai umĩte Ngai, ũtheri umĩte ũtheri, Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma, ũrĩa waciarwo na ti kũmbwo ombirwo, ningĩ na mũthemba ũmwe kũna, nacio indo ciothe ciombirwo nĩwe, ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ nĩ ũndũ witũ andũ a thĩ, nĩgetha tũhonokio, akĩgĩa na mwĩrĩ na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru agĩtuĩka mũndũ, na ningĩ akĩambwo mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ witũ hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩnyarirwo, agĩkua, agĩthikwo, mũthenya wa gatatu akĩriũka ta ũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikarĩire guoko-inĩ kwa ũrĩa gwa ithe witũ, nake nĩ agoka na ũnene acirithia arĩa memuona arĩa makuĩte, naguo ũthamaki wake ndũgathira. Na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, Mwathani witũ na mũheani muoyo, umĩte kũrĩ ithe witũ na kũrĩ Mũriũ, na ũrĩa hamwe na ithe witũ na Mũriũ turagĩrĩrwo na akagocwo, na ũrĩa waragia na tũna twa anabii, na ngetia kanitha ũmwe ũrĩa wa thĩ yothe, na nĩ ũmwe na ũrĩa watũmwo, na ngetĩkĩra atĩ nĩ kũrĩ ũbatiĩ ũmwe wa kweheria mehia, ningĩ njĩtĩrĩire kũriũka kwa akuũ na muoyo wa hĩndĩ ĩrĩa ĩgoka. Amen. Tuthiĩ na mbere na kũhoya, arĩa mekũhota gũturia maru maturie, kana tũikare thĩ tũhoe na litania tũgũyandĩkĩtwo hau gĩcigo gĩa 16. Abishofu na atongoria othe a kanitha marogĩa na ũũgĩ na maragie na mũgambo ũmwe. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Atongoria a bũrũri witũ marwathanaga na ũthingu. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Kĩhoto kĩrĩa ũtuĩka nĩ kĩongo itũ na ũgitĩri witũ. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Bũrũri witũ ũrogĩa na thayũ, andũ nao marathimwo. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Ndũũru cia mbũri na ng'ombe iroingĩha, ona thamaki cingĩhe maria-inĩ maitũ na njũĩ-inĩ. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Mĩgũnda itũ ĩrogĩa na ũnoru na magetha maingĩhe. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Mawĩra maitũ ma wonjoria namo marotherema. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Ithuĩ hamwe na arĩa matũmenaga tũrotuĩka a gũcaria thayũ. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Wendo wa Ngai witũ ũrohutia arĩa mena ihoru na arĩa makuĩrĩirwo na arĩa marathĩnĩka. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani aroingata mogwati mothe mehere njĩra-inĩ citũ. Haleluya. Mwathani mũigua tha hamwe na ithuĩ. Amen. Mwathani agocwo. Nĩ tũkwenda kuoya mweke ũyũ tũmũnyite ũgeni thĩinĩ wa kanitha ũyũ gũkũ gwĩtagwo St. Monica's Church Mũgumo-inĩ. Nĩ ũndũ wa arĩa marĩ ageni, nĩ ndĩrona twĩ na ageni kadhaa gũkũ gwĩtagwo ACK Diocese of Thika, na tũtungataga hamwe na aya marĩ gũkũ na aya twĩ nao haha mbere. Njĩtagwo Kĩbico John, na Jesũ Kristo nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Kwenda kwanĩrĩra tũmaũndũ tũnini nĩ tondũ arĩa twĩ nao gũkũ na arĩa matarĩ gũkũ, atĩ ũndũ wa mbere nĩ kũmũcokeria ngatho inyuĩ nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Arĩa marĩ ageni, matarĩ ageni a Virginia, arĩa matarĩ ageni a Virginia, ageni a Virginia mũtigu mũikarĩte thĩ, andũ angĩ mokire gũthoma na ithuĩ mũrũgame. Ko ũkĩte gũthoma na ithuĩ mũthenya wa mbere na ndũrĩ wa family ya Virginia, ũrũgame tafadhali. Thank you. Tumpigie ndugu huyu makofi na dada makofi. Thank you, thank you. Mũgĩikara mũrũgamĩte, ndũgaikare thĩ mwarĩ wa ithe witũ tafadhali, nĩgetha ũkĩogeithio na wĩrwo kaũndũ nĩ mũndũ ũcio gũkwĩra. Na tondũ nĩ tũĩ no ũkorwo ũkĩte gũikara Thĩka, nĩ tũgũkũria ũtuĩke kanitha ũyũ kanitha waku,
kule uligocaga na ukakumia mwathani. Karibuni sana. Karatathi kau nĩ mũkũheo na nĩ mũkwĩrwo tũikaraga gũkũ. You are welcome. Tumahũrĩre ndirohe. Muthenya wa mweri 19 Sunday ya mweri 19 tuli na uhoro wa Mothering Sunday. Atumia nĩ mũtũrĩkanĩrĩte ndikana ciarĩ ndĩ gũkũ. Atumia nĩ mũtũrĩkanĩrĩte uhoro wa Mothering Sunday muthenya ũcio. Tuthi na mbere na kwĩbanga nĩ tondũ wa uhoro ũcio. Mothers Union enrollment nĩ rathiĩ na mbere. Tuthi na mbere na kwĩbanga nĩ tondũ wa uhoro ũcio. Kuma kũrĩ rũhonge rwa ciana Children's Department nĩ atĩ nĩ marĩ na uhoro wa Sunday School Sunday mweri 2 rĩrĩa tũkongania indo cia gũteithĩrĩria ciana citũ nĩ tondũ wa ũtungata wacio, na tũkũrĩ tuthi na mbere na kũbanga nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Mbahaca icio irathiũrũka na mũrũ wa ithe witũ na mwarĩ wa ithe witũ acio nĩ atĩ ũmũthĩ nĩ mũthenya witũ ũrĩa twĩtaga Gift Sunday. Nĩ tũrehaga sacrifices citũ kana indo iria tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho nacio, kũmwĩra nĩ wega mwathani nĩ tondũ wa maũndũ marĩa atwĩkĩire. Mweri 26 26 nĩo tũrĩ na ũhoro wa mũthenya witũ wa AGM na kwĩra ashirika aitũ thengio nĩ tondũ wa maũndũ maingĩ mahotete gwĩka thĩinĩ wa ũtungata. Tukambĩrĩria service yo thaa 3 nĩ tondũ wa andũ arĩa makoretwo magĩthiĩ mawĩra tene. Tũkoragwo na service ya gĩathĩ o kiumia. Nĩ tũgakorwo na service ĩyo ya gĩathĩ ya kĩroko ĩrĩa twambagĩria thaa 1. Koguo services nĩ 2. Tũgakorwo na gĩthweri thaa 1 nginya thaa 2. Tucoke tukorwo ndebe ĩngĩ kwanjĩrĩria thaa 3 nginya thaa 6 ya AGM. Gwakinyia hau no kũmwĩra atĩ mũhunjia witũ wa ũmũthĩ nĩ archdeacon witũ wa itũũra rĩrĩ kana wa area ĩno ya archdeaconry ĩno ĩtagwo Cathedral Archdeaconry. Tondũ arĩa hihi matoĩ, Cathedral Archdeaconry nĩ nene yumĩte gũkũ ĩgathiĩ Kenyatta Road, ĩkauma Kenyatta Road ĩgathiĩ o Ithanga, ĩgathiĩ o Swani na kũu guothe. It's a lot of parishes. 24 Archdeacon, 21 parishes. So Archdeacon witũ kana ũrĩa tũtongoragia ta atungatĩri na makanitha mau mothe nĩ Archdeacon witũ etagwo Joyce. Nĩ akwĩgweta kahinda gakinya ga kwaria kiugo kĩa Ngai. Ũigue wĩ karibu Archdeacon, na mwathani ũrĩa angĩkũhũthĩra nĩgetha warĩrie andũ ake ciugo iria ciothe angĩenda gũkũhũthĩra nacio uciarie tondũ nĩ agwĩtĩte mũthenya wa ũmũthĩ tũkũnyita ũgeni. Karibu sana. Mbahaca icio nĩ cia Gift Sunday mũndũ ũrĩ nacio. Nake mũndũ ũngĩkorwo akĩbatara mbahaca ya kĩndũ gĩtagwo tithe na ndarĩ nayo, you can still no mĩoe kũrĩ arĩa marĩ ushers. Nĩ mũramona mena mĩcibi ĩyo menayo. Twakinya hau nĩ tondũ wa arĩa meharĩrĩire tondũ wa gĩcunjĩ gĩa 10 na Thanksgiving. Tiyo ya mbahaca ĩyo ĩyo ĩngĩ rĩu ĩtarĩ ya mbahaca ĩyo ya Gift Sunday, Thanksgiving and then tithes. Tũke nĩgetha tũhoe Archdeacon ya gũtũtongoria thĩinĩ wa mahoya mau. Iwapo pesa ziko kwa simu no tuhudhagira bills pay bill sheet ya gwitia account wandike tithe kana Thanksgiving. Ngai mwene hinya wothe nĩ tũkũgoca na tũgagũkumia nĩ ũndũ wa ũgitĩri ũrĩa ũtuonagia rĩrĩa tũkumagara na rĩrĩa tũkũhũndũka. Ona nĩ tũgũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa tũtanyaga na tũgathugunda maũndũ na ũgatũma mahinge.
ona no tugukwira ni wega ni undu ni twambagiriria mweri toguo turambiriirio uyu wa gatatu tugathie o muthenya tugicokaga na wega waku na tha ciaku igatuigana na gugacoka gugakinya ihinda tukona umithio wa mihang'o iria tuturaga nayo ona ugatuhe indo cigoka moko-ini maitu tugacieta citu no iria utuhete ndo ya ndungata ciaku Mwathani moka gugucokeria gicunji kia indo iria umatugite nacio ihinda riu rihitukite tukuhoya witikire kwamukira indo icio nigetha cietikirike ikiruta wira waku mutheru na wandu aya ndungata ciaku Mwathani umarathime urathime mawira mao urathime biashara ciao urathime undu o wothe uria mathugundaga na matanyaga ona urathime maundu maria mangibanga ona riu guthie na mbere na utume matikananyihirwo kana mage kindu mangigia nakio megwita kiao na nigetha harikio makurehagire kiria gigiaku Ngai marathimire mawira ma moko mao rathima andu a nyumba ciao ona urathime mathugunda ma ngoro ciao gitikire twaguthaitha kumahonokagia kuma kuri uru wothe nacio indo iria matigithania na ici iria matigwo nacio twahoya ituike cia kirathimo kinene marehagire gikeno muturire-ini makiguna nacio na makiguna andu angi ona magiciruta ni undu wa maundu mangi matigaine ma utungata waku ona utungata wa maundu mangi Mwathani marehagire gikeno kiria kiumanaga na uhoro wa utugi ona kuheana kwao ni twagiguthaitha umahonokagie kuma kuri mauru mothe mogwati ma njira ona mogwati maria makoraga andu uici na utunyani ndukanareke Mwathani andu aya mekore hatika-ini cia maundu ta macio na ukimarathima turathimanĩrie hamwe nao aria twi thiini wa nyumba ino itanitio na ritwa riaku ni undu twahoya ritwa-ini ria Jesu Kristo Mwathani witu amen. God bless you. God bless you so much. Thank you. Riu nitukwenda kahinda gaka twabe tuheane iheo icio tuma nacio cia Gift Sunday nitugukorwo haha na mutungatari Mase nithu tuguciamukira na bahasha icio cia Gift Sunday we will receive the gifts. Praise and worship. Mwathani ndo njega ciumaga kuri we twina ngatho ni tondu ni urathimaga wira wa moko maitu Mwathani twagwita ni utuiguaga itikira kurathima ndungata ciaku iria ciaruta uhoro ucio wa gugucokeria ngatho ona uhoro ucio wa kuga ni kibeo kia mweri uyu itikira gukiamukira na gukitheria thiini wa methani yaku gikiruta wira thiini wa parish ino na diocese itu gikorwo kitheretio niwe thiini wa Kristo Jesu Mwathani witu. Amen. Family ya Virginia, you may come nigetha kahinda gaka tumuhe aikorwo ni bauma na mundu mukwendaga gwete kaundu no tumuhe ndirona haria muikarite ta andu me mibango wega koguo turetikia
nĩ mwĩbangĩte ũrĩa mũgũka haha. Ũkaga tu Virginia we na magũka. Mukira igongona rĩa ngoro yakwa atũraga nduma-inĩ ũkĩgagara ĩreheo theri. Haya, tumpigie makofi Virginia. Karibu sana my sister. Bwana asifiwe. Mũnega oko. Ndĩtagwo Virginia, ũrĩa mũnjũĩte nĩ ndũgama haha kaingĩ ngĩgoca Mwathani. Na ũmũthĩ tũrũgamĩte gũcokia ngatho nĩ ũrĩa mũratũnyitĩrĩire rĩrĩa ndĩarĩ na msiba. Na nĩ tũkĩte na amwe, niĩ ndĩ wa family nene. My family is so big. No twĩna amwe aitũ, my sisters and brothers, ciana ciakwa, my nieces. Sisters and brothers rũgamai mũgĩũkaga. Ciana ciakwa rũgamai mũgĩũkaga. Ũkai mũroka haha mbere. Gũtiga warĩ mwena ũkendo gerera gũcia ngoro nĩcingĩahotire tiga wanjaragĩrio kanjĩra gatĩrĩ mothe mekĩkaga gũcoka haha wathirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo nĩ ndacoka kuga nĩ wega kĩriganĩrwo kuga nĩ wega kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo nĩ ndacoka nĩ tũkũgoca rwĩmbo na rwĩmbo nĩ kwĩra Ngai nĩ wega nĩrĩa mũratũnyitĩrĩire tũrarĩ na mahinda maritũ mũno nĩkĩo twaiga tũke twĩre Ngai nĩ wega. We just say thank you God because you have been there for us na nĩ ũtũnyitĩrĩire. Nĩ tũkũgoca ona andũ a gĩkundi kĩu kĩngĩ gĩa kwaya arĩa tũinaga nao, please you back up the song. Nikogea goderi kerero negyo tuko roshine gokagya gekeno eraya ryothe athingu marigererio mao na metorere yao na ekagerera thutha-inĩ na metorere yao na ekagerera thutha-inĩ Yusufu endio nĩ arĩa nyina Misiri atuĩke ngombo marigererio make atuĩkire mũnene eraya rĩothe athingu marigererio mao na metorere yao no ekagerera thutha-inĩ mĩrũthi erirwere Danieli akĩigua guoya tondũ nĩarĩ mũthingu
mũthingu watũmire Davide ote maĩ tondũ nĩ akuĩte ũrĩa warĩ mũthingu ĩraya rĩothe athingu marigĩrĩrio mao na mĩtũrĩre yao no ĩkagĩrĩra thutha-inĩ kiragĩrĩria rĩrĩa ruo-inĩ tondũ thahabu njega ĩgeragio na mwaki ĩraya rĩothe athingu marigĩrĩrio mao na mĩtũrĩre yao no ĩkagĩrĩra thutha-inĩ ĩraya rĩothe athingu marigĩrĩrio mao na mĩtũrĩre yao no ĩkagĩrĩra thutha-inĩ. Let us appreciate them, tumahũrĩre makobi. Rorai na gũkũ archdeacon witũ ndangĩaga kiugo angĩmwĩra na kĩo kĩa kĩrathimo na mũigue Ngai nĩ amwendete. Karibuni sana. Bwana Yesu asifiwe. Gũtirĩ kĩndũ kĩhutagia ngoro ya Ngai ta kũmwĩra nĩ wega. And the Bible says in all things give thanks. Maũndũ-inĩ mothe cokagĩriai Ngai ngatho. Nĩ tũkwenda gũkena mũno wapendwa nĩ ũndũ woguo mũkĩte kwĩra Ngai nĩ wega. Rĩmwe andũ no moke on the way as you are walking near the altar ũroria, are we going to tell God thank you? What good has he done? Ngai atũraga arĩ o Ngai. Na ũrĩa eka gũtirĩ mũndũ ũngĩigana wa kũmũruta kĩ mahĩtia. Koguo ithuĩ no kũnyiha mũno na gwathĩka twĩre Ngai amũkĩra ici ngatho ciakwa. Tondũ tiga nĩ mwathani ona ithuĩ tũtingĩrĩ na hinya ona tũtingĩrĩ kuo nĩgetha tũmũcokerie ngatho. So rekei tũcokerie Ngai ngatho. Tũkũhinga haha nĩgetha arĩa makũhota kũiganĩra thĩinĩ wa nilas iria twĩ nacio, you can take a space. Arĩa magũkome thutha wanyu nao makuhakuhĩrĩrie. We want you all near the altar as we tell God thank you. Iraya rĩa thingu maũndũ mao no marĩagĩrĩra thutha-inĩ. Rekei tũhoe. Ngai mwene hinya wothe nĩ tũgũkira kitwe mbere yaku hamwe na family ĩno ya ndungata yaku Virginia arĩa moka kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩgetha magũcokerie ngatho. Tũkwĩre nĩ wega nĩ ũndũ we nĩwe ugĩte maũndũ-inĩ mothe tũgũcokagĩrie ngatho. Nĩ tũgũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ mwathani we ndũcũngaga na ndũhĩtagwo nĩ toro. Ithuĩ nĩ tũkomaga, ithuĩ nĩ tũthiaga thabarĩ, ithuĩ nĩ tweheraga tũgakorwo tũtarĩ ho, no we ũkoragwo wĩ kũndũ guothe hĩndĩ ciothe, na we ritho rĩaku rĩroraga maũndũ hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ ndũnogaga kana ũkorwo nĩ hinya. Nĩ tũkwenda gũkwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa rũgendo rũrĩa ũratwaranire na family ĩno. Mwathani mahinda marĩa maritũ mũno marahĩtũkĩire ũramakua kĩndayaya, ũramahĩtũkia mĩkuru mĩriku mũno, ũramoya na igũrũ, ũramahĩtũkia kũndũ kwĩna itomboya nene. Mwathani ũramoya, ũramakua, ũramahĩtũkia matikae gũcinwo marambio nĩ mwaki mathire. Na rĩu nĩ mokĩte thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku gũkwĩra Ngai atĩ ona kũrarĩ kũritũ mũno hinya waku noguo marehokaga. Ona kũrarĩ kũritũ mũno wega waku noguo ũramaiganire. Ona kũrarĩ na ruo rũingĩ ngoro-inĩ tha ciaku irarĩ o njigũ. Nĩ tũgũgĩkwĩra nĩ wega Mwathani. Ũhoro wa andũ aya kũhota gũka nyũmba-inĩ yaku nĩgetha manĩrĩre moige nĩ wĩkĩte. Amũkĩra ngatho ciao kuma ngoro ciao thĩinĩ. Na we Mwathani ũiyũragia mĩanya ya mĩtũrĩre itũ. Twagũthaitha
thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya andũ aya ndungata ciaku, ũiyũrie mĩanya ĩrĩa ĩkuo. Nĩ ũĩ mwanya ũrĩa ũratigirwo nĩ mwendwa wao, nĩ ũĩ mathugunda-inĩ ma ngoro ciao ũrĩa mena matarania maritũ, nĩ ũĩ ciũria iria mareyũria ona rĩu. Ithe witũ wa igũrũ, nĩ ũĩ anja iria maracaria na matirona. We ũtuĩkaga anja ya ciũria citũ ciothe, we ũkaga ũkaiyũria mĩanya ya mĩtũrĩre itũ yothe na ũkaiganĩra thĩinĩ wayo, ũka ũcerere bamĩrĩ ĩno ona rĩu gũthiĩ na mbere, o ta ũrĩa ũramacereire kahinda kau kararĩ nduma nene, ũramehereria nduma yothe, na rĩu nĩ marauga atĩ thutha wa nduma nene nĩ kũgĩaga ũtheri, na atĩ kĩrĩro nĩgĩo tukũ rũcinĩ gũkagĩa gĩkeno. Twamahoera gĩkeno kĩu, twamahoera ũtheri ũcio, twahoya Mwathani ũmũrĩkĩre njĩra ciao, na nĩgetha makinya mao makinyage o harĩa ũrĩ mathaga, na nĩgetha ũmonagie harĩa mekũgera ona rĩrĩa gũtumanĩte mũno. Mwathani, ĩtĩkĩra rĩrĩa rĩothe ngoro ciao ciainama kũmatiragĩra gĩthithi gĩaku ũkamehereria kĩeha. Ĩtĩkĩra Mwathani rĩrĩa rĩothe ngoro ciao cieciria maũndũ marĩa mahĩtũku ũkamaiyũragia na kĩrĩgĩrĩro kĩnene, magacũthĩrĩria na kũrĩa marorete, ngoro ciao igacanjamũka. Ndũkanareke matuĩke overwhelmed nĩ ruo kana kĩeha kana ũndũ o wothe ũrĩa ũngĩgiria mĩtũrĩre yao ĩthiĩ na mbere. Kĩmoe moko-inĩ maku nĩgetha ũmatungatĩre. Nake ndungata yaku ũrĩa ũrahurũkirie, ũmũhurũkie na thayũ. Nayo bamĩrĩ ĩno Ngai ĩrũgame na ĩhande, ĩthiĩ kũndũ kũraya mũno, nĩ tondũ nĩ tũĩ nĩ ũkũmerekeria maũndũ-inĩ marĩa matakinyĩire, no ũkũmakinyĩria mabango yao ĩrĩa yothe mabangĩte nĩ ũgũgacĩrithia, nĩ tondũ Ngai ithe witũ wĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ũka thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno, rũgamie bamĩrĩ ĩno na njĩra nene, na nĩgetha wĩkĩre ũira andũ arĩa othe makamĩonaga, andũ arĩa othe mamoĩ, makoigaga andũ no matigwo na marũgame, makoigaga andũ no matigwo na mathereme, makoigaga andũ no matigwo na mathiĩ mbere. Mwathani, nĩ tũkwenda gũkagĩa ũira atĩ gĩkuũ ti mũthia wa maũndũ mega marĩa ũthugundĩire bamĩrĩ ĩno, atĩ gĩkuũ ti mũthia wa ũhotani ũrĩa ũgwete na guoko gwaku igũrũ rĩa bamĩrĩ ĩno. Gĩkuũ gĩtingĩtuĩka mũthia wa maũndũ marĩa manene ũtanyĩte kũhingia mĩtũrĩre-inĩ ya ciana cia bamĩrĩ ĩno, ya mũtumia mwarĩ wa ithe witũ Virginia, ona andũ ao arĩa othe metainwo nao. Na Ngai ithe witũ nĩ tũĩ nĩ ũgwĩka, tondũ nĩ wĩkaga. Kĩrũgamie bamĩrĩ ĩno, ũmĩtirĩrĩre ihuhũkanio-inĩ ciothe, wĩtĩkĩre kũmĩimĩria ĩcangararĩte, na ũtũme kũgĩa ũira matũra-inĩ marĩa mamoĩ, arĩa mamoĩ na arĩa makamamenya, matũra moigaga wĩ Ngai wa atumia a ndigwa, wĩ Ngai wa ciana cia ndigwa, wĩ Ngai mahinda mothe, we nĩ wĩkaga maũndũ ũkagegania, na ũguo nĩguo tũgũkĩhoya wĩkĩre bamĩrĩ ĩno. Marathimage makiumagana na magĩcoka. Mwathani, marathimagĩre wĩra wa moko mao. Mwathani, maninagĩre ruo na kĩeha gĩa gĩkuũ, maheage kĩrĩgĩrĩro beyond the grave. Ũndũ ũguo nĩguo wĩtĩkio witũ andũ aku Ngai, atĩ gĩkuũ gĩtingĩtũtũria kaburi-inĩ angĩkorwo gĩtiatũririe mũrũguo Jesũ Mwathani witũ kaburi-inĩ, na ithuĩ no tũgatuĩkania kaburi kau na tumĩre tũhotanĩte. And this is our hope, atĩ Ngai ithe witũ nĩ ũgũthiĩ na mbere gwĩkĩra kĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno, kĩrĩgĩrĩro gĩtuĩkanĩtie kaburi. Kĩmarathime, na rĩu mokĩte nĩgetha macokie ngatho. Twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa iheo iria mokĩte nacio, iria marehete kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩgetha magũcokerie ngatho. Mwarĩ wa ithe witũ oiga ndingĩriganĩrwo gũcoka haha, wandirikanĩire haha nĩho acokete, nĩgetha akwĩre nĩ wega. Amũkĩra iheo icio Ngai, twagũthaitha ituĩke igongona ciaku cia gũkũrehera, cia gũkũhakĩra, na nĩgetha cietĩkĩrĩka. Kĩrathimo gĩaku gĩikũrũke kĩũmbe igũrũ rĩa bamĩrĩ ĩno, andũ aya makenage nĩ gwĩtanio nawe Ngai wa ũnene mũno. Kĩmarathime twagũthaitha nĩ ũndũ twahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen, amen.
Ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega Waranithana Guoyoya na iromo nĩgũgũthaitha Ciakwa cia nyona wĩcikanjũria kayũrũkagĩra ibaitene atĩa Ndingĩriganĩrwo gũcoka wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa hau. Thank you family ya Virginia tondũ wa kũririkana kwĩra Ngai nĩ wega. Thank you Archdeacon nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka kahinda gaka tũkwĩharĩria tondũ wa kũigua kiugo kĩa Ngai kĩrĩa tũkũreherwo nĩ Archdeacon witũ. Karibu sana Archdeacon, ukinena na hawa watu wako. Tuwashukuru Mungu kwa kupatia nafasi. Tukurugama na igũrũ tongolio ni praise and worship na nigetha tũgĩe na ũhoro ũcio wa kwĩra Ngai nĩ wega. Archdeacon witũ agĩtũrĩithia na kiugo kĩa Ngai. Karibuni praise and worship. Tupige makofi. Nĩkwaria ũhoro wa wendo, wendo ũyũ nyendetwo nĩ Jesũ, ũtarĩ mũrugũria nĩ mũndũ. Nĩkwaria ũhoro wa wendo, wendo ũyũ nyendetwo nĩ Jesũ, ũtarĩ mũrugũria nĩ mũndũ. Ngoro yakwa nĩrakena, ngoro yakwa ĩgatuma tuma, ngoro yakwa ĩkaigua wega nĩ tondũ wa mũhoro. Mũndũ kĩndũ nĩakenaga, nĩakenaga, amu gũtirĩ tendete kwendwo. Ngoro yakwa nĩrakena, Katia Oda kweta ni tondo waku Wega wake kwire na kelioka Wega wake aliona Oro yako nirakena Oro yako egatuma tuma Oro yako ekaigwa wega Ni tondo wa muhono Oro yako nirakena Gũtirĩ ũtendete kwendwo, oro na niĩ nĩnyendete kwendwo. Ngoro yakwa nĩrakena, ngoro yakwa nĩrakena, makofi. Ehingwe kirie gũthira Kafiro
maithirero Namaya Torenamo, Bonobo, Geniamenye, Yawakine Kwabasa, niĩ njũthĩrĩirie kabiro Aragi Borogaro, Wangoro, Sharelu, Yawakine Kwabasa. Kwenda hingũre kanua gaku ambe ũthathaiye Mwathani ũmwĩre nĩ agĩrĩire rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Thank you Mwathani nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Thank you nĩ tondũ wa gũtũrehe nyũmba-inĩ yaku. Thank you Mwathani nĩ tondũ nĩ ũgũtũnyotora. Maũndũ marĩa mothe twoka tũtikanĩtie Mwathani tũkwenda kũmaitũrũra haha. Na nĩgetha Mwathani mĩrigo yothe ĩrĩa tũgĩkorwo tũkuĩte Mwathani ũtuĩke wa kũmĩiyũkia na ũtuĩke wa gũtũhe thayũ. Ngai mwega ũtũhe kĩhurũko twĩ magũrũ-inĩ maku nĩ tondũ we wĩ Ngai. Twagũtĩa na twambararia rĩtwa rĩaku tũkĩigua kiugo gĩaku tũkwenda kũrĩithio nĩwe nĩ tondũ we wĩ Ngai. We worship you Lord and we thank you. Hĩndĩ ĩno riũa na mweri itirĩ na ũtheri, arĩa maragia na tũnua na ngoro-inĩ tigwo, nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai, na nĩ wanjĩkire wega anyonia ma nĩ wega wega nĩ wega makĩria we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Nĩ twagũcokeria ngatho mũno Mwathani nĩ gũtũrehe nyũmba-inĩ yaku, nĩ gũtũhe mweke wa gũikara nĩgetha tũthugunde ũrĩa ũngĩenda tũmenye, ona nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ gwĩtĩkĩra rũgoco rwitũ. Twahoya ona rĩu wĩtĩkĩre gũthiĩ ũgĩtũtungatagĩra na makĩria ihinda rĩrĩ tũkwamũra tũkireki nĩgetha tũigue kiugo gĩaku warie na mahoro maitũ. Namo mabataro marĩa mothe mokĩte tũrũgamĩrĩire o mũndũ rita rĩake, Mwathani ũtũngane na mabataro ma o mũndũ witũ nĩgetha wĩcogocithie na mĩtũrĩre itũ. Gĩtĩkĩre twagũthaitha gũtũrehereria kĩeho tũhumbe gĩkeno, gũtũninĩra maũndũ marĩa mathũkagia kĩrĩgĩrĩro thĩinĩ witũ, na nĩgetha kĩrĩgĩrĩro gitũ thĩinĩ waku kĩage nduma, tũikare o tũgĩkwĩhokaga mahinda mothe. Aria na ithuĩ twagũthaitha mahinda maya ũtũrehete, na nĩ tũĩ ndwaraga metha gũtarĩ gĩtũmi na gũtarĩ arĩi, na tondũ nĩ ithuĩ twĩ metha-inĩ yaku rĩu, ĩtĩkĩra Mwathani ngoro na meciria maitũ ihũnio kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩtheru, nĩ ũndũ twahoya ũguo rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Kindly take your seats. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani witũ arogocwo. Twaithanie wega na moko rĩera-inĩ. Bwana asifiwe. Amen, amen. Nĩngwenda kũgatha Ngai mũno nĩ ũndũ wa kũhe mweke ũyũ nĩgetha njũke tũtungate hamwe na inyuĩ thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa mũtheru Monica. Nĩ ngũcokia ngatho mũno mũtungatĩri Reverend John nĩ ũndũ wa kũhe mweke wa gũka gũtungata hamwe na inyuĩ. Nĩ ũhoro wa goro mũno. Rũciinĩ ngũririkanaga atĩ onakorwo njikaraga gũkũ rĩmwe rĩrĩa ndoka wabici yakwa ĩ haha igũrũ, ũhoro wa gũthoma kanitha-inĩ ndikoragwo naguo mahinda maingĩ, na rĩu rĩrĩa njĩrĩgĩte gũkũ nĩ ta mwaka mũthiru tondũ kwarĩ oro March mwaka ũcio ũrathirire. No ngĩage kũmenyana na andũ aingĩ tondũ kanitha ũthiaga ũgĩkũraga, no ndingĩkĩaga andũ erĩ atatũ ona kanana ingĩkĩmenya. Njĩtagwo Joyce wa Kabuba, nĩ mũhonoku nĩ ngenagĩra Mwathani Jesu
nĩ ũndũ wa kũhonokia na kũhe kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Ngũkena ngĩona andũ amwe twanatindania mahinda maingĩ mathirangu arĩa ithe witũ aingĩ arĩa ndĩrona ngamenya Phyllis Bwana sifiwe wa mũhĩa nyina Roige nyina Njirũ na Nyambura nĩ ndĩramuona ũguo ngaigua tũrĩ handũ tũrutanĩtie na nĩ tũkĩoyaine kahinda karaihuma na gĩthomo kĩa mbere no nguonaga andũ amwe ngakena mũno mũno mũno. Rĩu ndĩratungata chidikona rĩno ĩtagwo ya Cathedral toguo mũtungatĩri ũigana nĩ atarĩria wega nĩ njarie na koguo nako no nyende mũno ngakoragwo na inyuĩ maita maingĩ rĩu na andũ acio angĩ no mekwenda ona niĩ no ngũbatara kũmona nao nĩ makũbatario nĩ niĩ hakuhĩ nao. Ũmũthĩ rĩrĩa tũraragia na mũtungatĩri ũhoro wa gĩthomo kĩa ũmũthĩ ũhoro-inĩ wa gũtuĩka equipped nĩgetha tũtungate kujitayarisha kwa ajili ya huduma, aranjĩra mweri ũyũ ũcagũrĩtwo we wa kwaria ũhoro wa magongona marĩa twĩtaga na gĩthũngũ sacrifice. Na ũmũthĩ ndikũhunjia mũno ngwaria hanini mũno tondũ nĩ ta launch the month nĩgetha ndeto icio iria ikiaragio na niĩ ngwĩka summary nĩgetha Sunday icio ingĩ ithatũ itigarĩte kũrĩario maũndũ marikĩru o ihinda kaũndũ karĩa karĩkoragwo gacagũrĩtwo. Na mũnjĩtĩkĩrie ndĩmwĩre atĩ ũhoro wa magongona marĩa marutagwo nĩ ũhoro mũritũ kana mũriku wĩna maũndũ maingĩ mũno mangĩario na no twage gũtuĩka no tũkĩmarie tũmagomanie o ihinda rĩa kiumia kĩmwe. Na ngwĩciria nĩkĩo mahetwo kahinda karaihu mũno nĩ mũtungatĩri makaheo ta ciumia 4 cia mweri onakorwo gatagatĩ-inĩ kau kũrĩ ona mũthenya ũretwo wa mothering na maũndũ marĩa mangĩ no nĩ kiumia mweri wa gwĩciria ũhoro wa magongona. Rĩu ngeyũria atĩrĩrĩ magongona maya nĩ kuga atĩa? Kũruta igongona a sacrifice nĩ igongona rĩa sacrifice nĩ kuga nĩ kĩndũ kĩrahutia ngoro na tũkugaga nĩ ũndũ ũngĩtũma kĩndũ kĩu ũraruta kĩũrwo nĩ muoyo wakĩo kana ũgĩte gĩkorwo ti gĩaku rĩngĩ. Na gĩthũngũ nĩ kuga you are slaughtering an animal or a person, you are surrendering a possession as an offering to God. Gũcarenda nĩ toguo mwarĩ wa ithe witũ Virginia na family na arata acio moka nao me kĩndũ marekia maheana na ũhoro ũcio meherera na rĩu matingĩgĩta kĩao, ũhoro ũcio nĩ mũthiru. That kind of an attitude, meciria macio ma kũrekia na kweherera na kwehererwo nĩ kĩndũ kĩu. Na nĩ kuga igongona no rĩkorwo rĩrĩa mbũri kana rĩrĩa mũndũ ko nĩ mũndũ ũkũneanaga na mũtungatĩri nĩ wega kuga nĩkĩo tũgĩaga na magongona ma redemption nĩgetha kĩndũ kwagĩrĩirwo nĩ kũneana kĩneanwo na ũriganĩrwo nĩkĩo gĩgũcokerere gĩtuĩke gĩaku, tũgagĩkũra tũkaruta gĩkũri kĩndũ gĩa gũgĩkũra nĩgetha gĩgũcokerere. And therefore twaria ũhoro wa sacrifice tũtingĩhota kwaria ũhoro wa sacrifice tũtekuga atĩ kĩndũ kĩu kĩamũragĩrwo Ngai. Hakiri-inĩ ciaku meciria-inĩ maku ũgathugunda ũgatanya na ũkabanga no kũiga kĩndũ kĩa mũthemba ũyũ gũkĩamũrĩra Ngai nĩ ũndũ wa ũndũ ũmwe kana merĩ kana matatũ. Igongona rĩrĩ rĩa sacrifice nĩ rĩrutagwo rĩmwe rĩrĩa mũndũ angĩkorwo mũrwaru nĩgetha amũkĩre ũhonio, rĩrĩa mũndũ angĩkorwo ehatĩka-inĩ nĩgetha Ngai amũhatũre, rĩrĩa mũndũ angĩkorwo ũndũ ũregete kũhingũka handũ mũrango ũregete kũhingũka na nĩ akwenda Ngai amũhingũrĩre. Na kwoguo wapendwa ũhoro wa magongona maya ma njino maya marutagwo nĩ magongona marutagwo nĩgetha Ngai
oke eke undu wa muthemba muna. Igongona ithomo riria tuguthomete rikwaragia uhoro wa igongona riarutagwo, na igongona riu riarutagwo riaragia uhoro wario rietagwo igongona ria njino, burnt offering. Na igongona riu rikerwo nigetha rikinyire Ngai, na nigetha Ngai ahakike nirio, igongona riu no muhaka ringiaheire rithire. Igongona ria njino rihie rithire rituike muhu, nake muikaria wa kigongona agoka na agacenjia nguo iria uma nacio akiruta kigongona, agekira nguo ingi nigetha eherie muhu autware na kuu nja, no kigongona kiu gitikanahore mwaki. Na nindiraciria mwaki ucio ungihora tondu ni wangu o ta miaki iria tui yakagio na ngu. Igongona riu mwaki ucio ungiaga kurorwo muno, tugaga ni gwakiriria mwaki, gwakiriria irio, mwaki ungiutiganiria ndungihia, irio icio itingihia. Tene twaugaga ni guthata ithataga, tondu mwaki ni irio ni itherukire, ciatheruka wega, no mwaki wa nguthiaga ukihoraga. Ithe uguo tutiui, na no muhaka ucokaniririe mauga gukomania ngu, ucicokaniririe nigetha cithi ikihiaga igithiraga, onacio igithiraga, no mwaki uria kiria gikuhiaga kihie kirikie kuhia. Na igongona riri ringiaga kuhia ririkie kuhia ritingitikirika ni Ngai. Na ni kuri maundu maingi muno, so many attention ciciukaga igakua attention itu, tugatiganiria mwaki wa kigongona. Igongona ria njino rikaga kuhia, rikaga guthira, tukaga gukinyaniria matanya maitu. Yesu we mwene atwitete nigetha tuingire thiini wa kuheana magongona manene muno. Ithwe ene nigetha tumutukie, tondu we niarutirwo agituika igongona ria mehia maitu. Na thiini wa kiugo kia Ngai Mwathani Jesu akoiga ati mundu wothe ungiuka kuri nie na nderege na akue mutharaba wake anumagirire, mundu ucio ndangihota gutuika murutwo wakwa. Ni undu mundu uria ukorwo ni muoyo wake ni undu wakwa ni akauhonokia, nake mundu uria utakorwo ni muoyo wake, uria ukenda muoyo wake muno, awende muno, ni akorwo niguo. Actually, that is the essence of sacrifice. Handu hangikinya handu uigue ni ukorwo ni muoyo waku, na ona angikorwo ndukorwo ni muoyo waku, ni ukorwo ni indo ciaku, ni undu wa Ngai. Iyo niyo essence ya sacrifice. Sacrifice ni kuga kurekia indo iria Ngai atuhete, tugaciheana na ngoro theru. Kurekia na kuheana hinya witu ona wa mwiri, na tukauheana na ngoro theru. Kurekia na kuheana ugi wa meciria, tukauheana na ngoro theru. Kwi andu mahetwo iheo itiganite, na moigaga kiu nikio kiheo giakwa na nikio ndiagira, ndakihe kanitha ona one mandihe, ti uru. No riu angikorwo we ni uhetwo kiheo na we thiini wa wira wa Ngai, no uge nie ni nguheana ugi wakwa ta sacrifice yakwa kuri wira wa Ngai. Na njira nguhi ni kuheana mahinda, kuheana ugi witu, kuheana indo iria Ngai atuhete. Uhoro wa kuheana mahinda na ugi na nyamu citu na indo citu, uhoro ucio ndungikika angikorwo citikuheanwo cire igongona. Na ni wega gukimenya ati indo imwe iria tungiheana itigucoka itucokerere, tuciheanaga na tukarekia na tukoima hau. Tungiaria uhoro wa magongona maya ma kurutwo ma guthinjirwo Ngai,
tutingihota kumaria na turekie tutekwaria rugano rwa Ibrahimu. Munjitikirie ndimutware karugendo kanini muno ka muthuri ogwetwo Ibrahimu, the Abraham of the Bible. Muthuri uyu wetirwo ni Ngai, akirwo oime kwao na Ngai akimwira ni akamurathima. Ibrahimu akinyia miaka ya kugia na mutumia ni ageire na mutumia ogwetwo Sarai, na magĩikara o ta ũrĩa thĩinĩ wa mũciĩ gũikaragwo, no magĩeterera Ngai amarathime na ciana, na ũhoro ũcio ũgĩikara mũno ũtahingĩte. Na Ngai agĩcerera Ibrahimu na akĩmwarĩria hĩndĩ ĩmwe, na ciugo ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 22 na kĩambĩrĩria 17, akĩra Ibrahimu nĩ ngakũrathima, na mutumia waku Sara nĩ agatuĩka nyina wa ndũrĩrĩ nyingĩ. Na ithuĩ nĩ njũĩ nĩ tũĩ rũgano rũu, tondũ erirwo atĩ we rũciaro rwaku rũkahana ta njata cia matu-inĩ. Na Ibrahimu akarigagwo kaĩ Ngai agoka rĩ, Ngai ũndũ ũyũ nĩ anjĩrĩire na ndagĩcenanagia ĩ, no rĩu twĩgũikara mũno na Sara na tũtirĩ tũragĩa mwana. Na ithuothe nĩ tũĩ karugendo karĩa Ibrahimu athire, nginya hĩndĩ ĩmwe Sara akĩmwĩra ũhoro ũyũ nĩ ta mũritũ mũno, oya ndungata ĩno yakwa, ciarai kana tũtikanathire kana tũhuke. Magĩciara kana na mũtumia wetagwo Hagari, kana kau gagĩtwo Ishumaeli. Ngai agĩũka kwĩ Ibrahimu akĩmwĩra ũguo tiguo ndoigaga. Niĩ ndirĩ hĩndĩ ndoigĩte ũguo, niĩ ndoigĩte ngakũhe mwana na mũtumia waku Sara, na mutumia ũcio nĩwe ũgatuĩka rũrĩrĩ rũrĩa njaragia ũhoro waruo. Ũcio nĩwe ũgatuĩka nyina wa ndũrĩrĩ nyingĩ, nake mwana ũcio nĩwe ũgatuĩka ithe wa ndũrĩrĩ nyingĩ, na ndũrĩrĩ ciothe nĩ igatherema. Na rũgendo rũu rwarĩ rũritũ mũno, na hĩndĩ ĩrĩa athiangire ũguo, Ibrahimu agĩcererwo nĩ andũ atatũ, tondũ Ishumaeli nĩ aciarwo na Ngai nĩ oiga ti hau ndikugaga ũguo. Athuri atatũ magĩcera, arĩa moĩ nĩ moĩ, magĩthĩnjĩrwo mũno Genesis chapter 18 nĩgetha macoke mathikĩrĩrio ndeto iria mokĩte nacio. Makiuga atĩrĩrĩ, ihinda ta rĩrĩ mwaka ũrĩa ũngĩ Sara nĩ agakorwo anyitĩte kana. Sara tondũ nĩ athikagĩrĩria hema-inĩ agĩtheka mũno. No Ibrahimu nĩwe wathekete wa mbere chapter 17 verse 17, erĩtwo atĩ Sara nĩ agatuĩka nyina wa ndũrĩrĩ. Na rĩu rĩ, tondũ Ngai ndeyugithagia, Isaka agĩciarwo. Isaka agĩciarwo, nake Ngai akiumĩrĩra Ibrahimu rĩngĩ akĩmwĩra, Isaka atuĩkĩte kĩmwana kĩnene, kĩmwana kĩega, akĩmwĩra ndutĩra igongona mũrũguo ũcio waku wa mũmwe ũgwĩtwo Isaka. Ngai akĩrikwaya kana akĩdemand wathĩki mũnene mũno kuma kwĩ Ibrahimu. No tondũ Ibrahimu nĩ endete Ngai, no nyende wone karũgendo karĩa athire, na kiugo kĩa Ngai kiugaga tondũ athiaga kũndũ gwetagwo Moria, agĩthire thikũ 3. Athire thikũ 3, no nginya makorwo nĩ mebangĩte, na ndungata ciake ciarĩ ho, cimũtwarĩte ikamakuagĩra irio iria mekũrĩa thikũ icio 3, na maĩ marĩa mekũnyua thikũ icio 3, na karũgendo kau magĩgathiĩ, na hĩndĩ ĩyo nĩ makuĩte ngũ, na Ibrahimu ena kahiũ kega kogĩ gagũthiĩ kũruta igongona, na magĩthiĩ na mũrũwe o ta ũrĩa mũriũ na ithe magĩtwaranaga. Na nĩ kwenda kũmwĩra endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, thikũ icio 3 citiarĩ hũthũ. Ibrahimu no nginya korwo nĩ arananĩria na Ngai, akoria Mwathani noguo wona kwagĩrĩire, akamwĩra ĩ nĩguo Ibrahimu, nake akamwĩra noguo Ngai, oguo woiga noguo ngwĩka. And you can imagine Ibrahimu akĩambata kĩgongona-inĩ agagĩthondeka wega mũno, agakĩinainio ũguo akaigua gĩtirainaina, akoya mwanake akaigĩrĩra kĩgongona igũrũ, akohania wega, na akaigĩrĩra ngũ, na akoya kahiũ. And it was only at such a time Ngai arĩirie Ibrahimu akĩmwĩra nĩ ndona.
haria nie maundu makwa makoragwo ngoro-ini yaku na haria unjigite na uhoro waku wa kunjathikira mugambo wakwa ingĩkwariria na mutikariganirwo ni ambite kwirwo oime kuri andu ao na koima agathie kundu atoi na atoio riu ningi ni auga athinje reke ahuthire kiugo guthinja murwe amurutire igongona na Ibrahimu etikira kwenda kuga tondu tunini muno ndimwire ona uteritwo no umenye Ibrahimu ni endete Ngai muno wendo uria Ibrahimu endete Ngai naguo gatagati-ini ka Ibrahimu na Ngai wake mwana wake ndangiokire hau gatagati ka Ibrahimu na Ngai wake maundu ire wao matingiokire hau gatagati ka Ibrahimu na Ngai wake uhoro wa kugia kana kwaga gutingiokire hau na koguo Ibrahimu ndari na choice kana ndari na undu ungi ari naguo tiga gwathika ni uria Ngai endaga no mutigecirie uhoro ucio ndwaiguithagia ngoro ya Ibrahimu ruo ni wega kwitikia Ibrahimu ari o muthuri ta muthuri ucio ungi uwi na ta muthuri ucio wi nyumba-ini ya Ngai umuthi na ruo ena ruo runene muno akihota kuigua ni agwathika ona undu uria arerwo ni Ngai eke wi murito muno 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 no riri ni endete Ngai na nigukienda kuga gutire igongona ungihota kuruta tondu turario horo wa kurutira Ngai magongona gutire igongona ungihota kuruta rituike igongona ritari na maundu maiganona wa mbere ritari driven by love ritatongoretio na musukumo munene muno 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 wa wendo ni uraigua ni urenda uguo niguo urenda na niguo urenda na niguo urenda gutire undu ungi wa keri gutire igongona ringituika igongona ritari thogora it has to be very costly na ni mukuona Ngai aradimandi mwana wa mumwe wa kiraniro na Ibrahimu na ruo ruu ruothe na mathina ma meciria make agathie ngoro inyinamu no githithi gikenete ni undu ni endete Ngai no ngoro inamite tondu Ngai ni arikwaya na ni eti undu munene muno rimwe uguo niguo Ngai okaga akabatara wiki undu munene muno na rimwe ngorwe kainama no muhaka witikirie githithi giaku gikene na gicanjamuke ukihingia uria Ngai waku ararikwaya kana angienda wike igongona o riothe no muhaka rirute gothogora twathoma thiini wa Johana na muhari wa 16 tutanathi wa 17 oroiga ni undu wa uria Ngai endete kirindi gia guku thi akiruta muru wake wa mumwe uhoro ucio tuoyaga uguo tari o kaundu ga kawaida tondu hii Ngai ni Ngai no uhoro ucio ni wari na ruo runene muno na no nyende mwicirie angiko uhoro ucio ndwakire na ruo ri ni muthuri uriku ithe wa mundu ungirirwo ni mwana mutharabaini akamwiraga mwathani ungijiguira tha unjehererie gikombe giki uhoro ucio ndungiaga kuhutia ngoro iyo no ni undu kwina matanya na no muhaka gwikike nigetha kuhinguke mirango miingi Ngai akirekereria mwana wake wa mumwe gikuo gia giconoko kinene no ni amenyete uria aricoka gwika wapendwa Ngai rimwe ni aturekagiriria tugerere ruo-ini na rimwe Ngai ni arekagiriria tugerere kiriro-ini na rimwe Ngai ni ageragiriria tugerere nduma-ini no ni wega kumenya igongona iria turutagira Ngai ni ihutagia ngoro ya Ngai na Ngai no atwehererie ruo na Ngai no atwehererie kwirira mwirirwa maundu maria matumarehage regrets mwathani no atwehererie njugiririo kiriro kiu gituraga gitathiraga no rimwe ni turemagwo ni kumenya we require to do a sacrifice ni wega kurehe igongona ringituma mirango ihinguke maundu maria matari mahuthe kundu kuria kwenduma Ngai arehe utheri na nigetha mwathani atuhotanire
maundu-ini maria matiganite. Mwathani no ahote guturuta ruo-ini o ruothe ni undu wa magongona macio tungirutira Ngai mari ma sacrifice na andu makuonage uri o mukenu makarigagwo bona huyu mtu ono etirite agiriwe gukorwo ethi muno no we ni kumenya umenyete hitho. Ngai ni atete muno magongona maria tumurutagira moimanite na ngoro ciuritwo ni wendo. Hindi ria tukuruta magongona maya wapendwa, lekei magongona maitu matuike ti maguka thutha mari macerere. We must giving of our sacrifices and do it as a priority. Na ni jugaga Ngai witu, Ngai ni Ngai we oiru. Our God is a jealous God. Na ndagitikira we maundu maku matongoria mangacira warikania na maundu maku niguo ramwiciria. Niwe gucukumaga ngoro iyo, niwe gucukumaga igakwira igongona riri nguriruta uu. Na tondu ngoro niwe gucukumaga ngukienda kumuririkania ciugo ciri thiini wa Thaburi 51 verse 17 ati igongona cia Ngai ni roho uria muthuthiku. Ngoro iria thuthikite na ikahera Ngai ndangimiira. The sacrifices of God are a broken spirit, a broken and a contrite heart God does not despise. Tungikorwo ni tukuruta magongona, rekei mambiririe na ngoro citu guthuthika. Rekei mambiririe na ngoro citu kuhera. Ihinda riri ria thaumu, the Lent period, ni wega tumenye ni turabatara kurutira Ngai ngoro igongona cia ngoro thuthiku, tondu Ngai ndari maira. Turaikara mahinda maritu muno, turaigua ndeto cia maundu maganu, maundu maria matumaitu matari maigua, maundu maria tutari tweciria no matuike icio riu marario kanitha-ini ni undu ni magiukire na moka o guka. Riu turamaria even in the streets tondu nikuo maiyurite. Twi mahinda mauru muingi. Hihi kwahota gutuika igongona cia ngoro citu ni ciagire guthuthika. Igongona cia ngoro citu itingimenya kuhera. No tuhote kurutira Jehova igongona cia ngoro hehenjeku na ngoro ciithuthikite nigetha twitikirike. Mwathani arotuteithia wapendwa, tugithie na mbere kumenya maundu maya tutikumekira nduma-ini. Kiugo kiria tuthomire kirirwo maundu maria megwikirwo theri-ini, maundu macio ni mamenyekaga marekwo ni mundu mena Ngai. Ona ithue rekei twiharirie kuruta magongona mweri uyu wa gatatu, magongona magiriru no kihumo ni ngoro iria ithuthikite na ikahera Ngai ndangimiira. Hindi iyo niguo magongona maitu maritikirikaga na ithue tugakenagia Ngai. Rekei twimenyerie kuruta magongona ona ithue tukuigaga na riu ni igongona ndaruta. Ti kuhitukira, ti gwiciriria, ti kugeria ngugeragia. Kindu kingituma ngoro yaku eigue. Anything that doesn't make you feel it ti igongona. Daudi akiuga ndingitikira kuoya indo ici tuhu. Ndutire Jehova wakwa igongona ritari kindu rikurutirwo. Mweri uyu wihariirie kuruta igongona rihana atia. Ngai akurathime ukimuhoya nigetha aguteithie. No gukorwo nimo mahoya magongona ma ngoro ithuthikite na ikahera nimo mekuhonokia bururi uyu, nimo mekuhonokia kanitha wa Ngai, nimo megutuma mawaganu mamwe maria turaigua mathire. May the Lord help us na ngoro citu aciteithie gutuika cio nyene ni igongona ria Ngai ri muoyo na ringitikirika. In the name of God the Father, the Son and the Holy Spirit. Thank you muno achiriko ntondu wa gwitikira kuhuthirwo ni Mwathani na njira akuhuthira. Na nigwenda ithuothe tukire kidagika imwe
tugie no horo wa gwicurania horo wa ciugo icio mwathani aria nacio ni ngwenda tuikare kana tulie marura tukuhota nigetha twitware mbere ya Ngai tukiharia tondu wa ngwataniro utheru. Tathikirieni ciugo cia umirire cia kuhoraniria muhonokia witu Kristo erite aria othe mamurumagirira undu wothe angenda kunumirira ni erege we mwene akuage mutharaba wake hingo ciothe anumagirire ni undu ucio ri undu wothe ungenda kuhonokia muoyo wake ni akorwo niguo na uria uragwo ni muoyo wake ni undu wakwa ni akahonokia ukaikurenie inyuothe murogetio ni gukua mirigo miritu na ni ngumuhurukia ni undu ucio ri inyua aria othe mwiriraga mehia manyu na mwendete andu aria angi na mutanyite guthii na mithiire mieru mukirumagira njira ya Jesu Kristo kwiriri mwina witikio mwamukire thakramenti no theru ya kumwikira hinya reke itumbulire Ngai mwene hinya wothe mehia maitu mothe twinyihitie muno. Ngai mwene hinya wothe mumbi wa indo ciothe watumbire na muhianire waku wa magegania ndituthukangite tukogomia muhianire waku na undu wa kuogarara wendo waku na kuiguithia andu aria angi uru itire tukaga wika kuria kwagiriire itulire na mane tukuhera kuna mehia maitu tutherie na utuhere na undu wa thakame ya itu ya muruguo Jesu ubangoro njeru thiini witu tongoragie na roho waku mutheru uria muhorerania twahoya uguo nundu wa Jesu Kristo mwathani witu, amen. Ngai mwene hinya wothe uria ithe witu wa iguru na we uria weranire ni undu wa tha ciake nyingi ati andu aria othe mariheraga mehia mao na aria merekera kuri we mamwihokete na mani megukirirwo mehia mao aromuiguira tha aromukirira na muhererie mehia manyu mothe aromumireria na aromuhe hinya wa maundu mothe mega ona aromukinya muoyo-ini uria utagathira ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Ni wega ithe witu ni undu wa guturekera riu tuoka metha-ini yaku ta ciana ciaku twina uma tuteguthangania tekuoka ithuĩ ene otiga kiugo giaku nituhutira tukanyotera uthingu waku twahoya utuhonie ngoro na undu wa mwĩrĩ na thakame ya itu ya muruguo Jesu uria muthingu, amen. Tukurugama na iguru ithuothe nigetha tugeithanie ngeithi cia thayo mundu na uria ungi. Thayo wa mwathani uroikara na inyue. Rekei tugeithanie ngeithi cia thayo. Thayo wa Kristo urotoikurukira yaina na genago. Thayo wa Kristo uromuikurukira emeciĩ-inĩ itũ Kristo aratwĩra matũũra-inĩ maitũ Kristo nĩ ekwenda thayũ wa Kristo ũromũikũrũkĩra kanitha-inĩ witũ Kristo aratwĩra ngoro-inĩ citũ Kristo nĩ ekwenda tuikare o turungie nĩ ũndũ wa ngatho na kĩririkano. Ithe witũ arĩ na ithuĩ, Kristo e hamwe na ithuĩ, roho mutheru e haha. Ũyũ nĩwe Ngai witũ, tũrĩ andũ ake. Rorieni ngoro cianyu na igũrũ nĩtũcokerie mwathani Ngai witũ ngatho. Nĩ kwagĩrĩirwo nĩ gĩkeno gitũ gwĩcokeria ngatho na ũkũgoca we ithe witũ wĩ hinya mũno, Ngai mũtũũra muoyo, we ũtũũgĩrĩte igũrũ rĩa thĩ yothe, mũmbi mũgai mũhonokia na mũheani, kuma kwĩ mũndũ warĩ mũthamathambi ũgĩthondekera andũ aku, andũ matuĩtwo ngombo ũkĩmonera matongoria, rũrĩrĩ rwagagĩte ũkĩrũthurĩra mũthamaki,
kirindi kiari kiremi ugitumira anabii na matuko-ini maya ma kurigira tutumire muruguo rutari tawe kuna arehe uthamaki waku aguranirie wendo waku agikua akiriuka na urigo thamaka guthondekagira andu aku magire wega na undu wake ni utuitirire roho waku mutheru agatuyuagira na utheri na muoyo ni undu ucio ithui hamwe na araika aria nene na ikundi giothe kia iguru nukugoca nukakumia ritwa riaku riegama gothe tukiugaga mutheru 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 mwathani ngai munene wa ita iguru na thi kuyire unene waku urogocagwo we mwathani we iguru muno amen. Ngai mwene hinya wothe na mwene indo ciothe ni tugucokia ngatho ni undu wa uria waheanire muruguo kethi akue mutharabaini ni undu witu andu matari kindu tiga kiria we utuhete tuitiririe roho waku tugie na warahuku tukimuririkana na njira iria twathire na undu wa iheo ici cia umbi waku uria utuku uria kunyaneirwo woire mugate agicokia ngatho akiwenyuranga akionengera arutwo ake akimera kai murie uyu niguo mwiri wakwa uria uheanitwo ni undu wanyu ikagai hindi ciothe riria muri uriaga nigetha mundirikanage ningi otoguo marikia kuria irio cia hwaini akioya gikombe agicokia ngatho kimanengera akimera nyuanira inyuothe giki ni undu ino ni thakame yakwa ya kirikaniro kieru iria itetwo ni undu wanyu na ni undu wa andu aingi ni tondu wa kurekerwo kwa mehia kagai hindi ciothe riria muri menyuaga nigetha mundirikanage. Kristo ni agoka ringi turi ario na aria ithe witu ni undu wa thakame yake tukwete hamwe nake ni tukariukanira nake na tugaturania nake ni undu ucio ithe witu wa iguru tuthikiririe tugikunguira kiririkano giki twina gikeno tugetagirira guka kwa muhonokia witu Jesu Kristo akuire ithenya ritu na akiriha thire wothe wa mehia ma thi yothe akirutira ritao rimwe rikinyaniru kuna ni wetikirire riruta riake na undu wa kumuriukia kuma gikuo-ini na ukimuhe gitio kinene gia gutuma aikare guoko-ini gwaku kwa urio kuwi iguru. Amen. Jesu ni mwathani. Ario na aria ithe witu nirio igongona ria utoria gaturume uria watukwiriire niwe muthamaki witu. Haleluya. Tuikare thi na ta uria muhonokia witu aturutire tuhoe ithe witu we iguru ritwa riaku ni riamurwo uthamaki waku uke o uria wendete we ni wikagwo guku thi o ta uria wikagwo ku iguru tuhe umuthe irio citu cia gutuigana na utuohere mehia maitu ta uria ithuĩ tuhagira matwihagia ndugatutware magerio-ini no kuhonokia utuhonokagia uru-ini ni undu uthamaki ni waku ona hinya ona kugocwo. Kuheheriai muri na witikio mwamukire. Kristo niwe mwene igongona na ithuĩ turi ageni yake. Kristo e muoyo tene na tene. Twi muoyo ni undu e muoyo. Gaturumeka Ngai we weheragia mehia ma kirindi. Tuiguire tha. Gaturumeka Ngai we weheragia mehia ma kirindi. Tuiguire tha. Gaturumeka Ngai we weheragia mehia ma kirindi. Tuhe thayo waku. Wenda woherwo meya makureu kwina hinya wa Ngai wenda uhotage mwiri wa mwathani witu Jesu Kristo ruheanitwo ni undu waku ikarie mwiri waku moyo-ini uria utagathira kaurie gaka ni gagukuririkania ati mwiri wa Kristo inangirwo ni undu waku ngoro yaku imuriage na ritikia na ukimugathaga. Thakame ya mwathani witu Jesu Kristo iria itirwo ni undu waku iroikaria mwiri waku na ngoro yaku nayo niguo ukona muoyo utagathira. Nyua ino niguo uririkanage ati thakame ya Kristo yaitirwo ni undu waku na ugiage na ngatho.
Karibuni nyote mlio washirika wa meza ya Bwana. Praise and worship, you may continue. Enda ohero meya makureu kwena hinya wanga wenda uhotage meya wothe kwena hinya monene wanga kwena hinya thakameine ya Jesu wito kwena hinya monene thakameine ya Jesu wenda uhotage nguti ciaku ena hinya wanga ukaugitherio ni Jesu riu kwina hinya monene wanga kwina hinya thakameine ya Jesu wito kwina hinya monene thakameine ya Jesu wenda guthera gukira taira ina hinya wanga meya matheragio ni thakame kwina hinya monene wanga kwina hinya thakameine ya Jesu wito kwina hinya monene thakameine ya Jesu. We look for the projection of item number 30. Item number 30. Thank you. Gaithe mwene hinya wothe na watene na tene twarikia guikara maguru-ini maku twarithio na kiugo giaku na twarira metha-ini yaku mukira ngatho citu na ugoci ni undu wa gutwamukira nyumba-ini yaku tutume riu na uturathime tugaguturira tugatuike aira aku na undu wa hinya wa roho waku mutheru thiini wa ritwa ria Jesu Kristo uria irigithathi ria kuriuka kwa aria akuo tukuheo rwimbo na nigetha tuheane iheo citu thiini wa worship itu ya iheo cia mihothi titheru twi murata o turugamite uguo titheru twi murata utana tariange Jesu nĩrĩo rĩtwa rĩake nowe mũtoeri kaĩ ũhoro ũcio naguo nĩguo wa magegania atĩ tũngĩhoya Ngai angĩrega kũigua rĩu
tutiraga niki umwariria kaingima niturikanire nake tondu niguo endaga ona tungimathaguo ona ungita uyu aca tutikona ungi omumenya tuona ndeto cia mutino kana ki tungimakio ni oriro ithuĩ tũmwĩrewe. Indo ciothe njega ciumaga na kũrĩ Mwathani, nacio citũheana ciuma ciaku Ngai witũ mwene hinya wothe. Nĩ tũgũkena Mwathani tondũ nĩ ũtũheire ũhoti ũcio, ona nĩ tũrathimaga na njĩra nyingĩ Ngai witũ kumana na mawĩra marĩa tũrutaga ma o mũthenya, tũkona indo cia ũtũũro witũ ona cia kũrehe thĩinĩ wa nyũmba yaku. Nacio ci Mwathani tondũ nĩ twacitigithũkania na iria ingĩ twĩ nacio Mwathani, twakũhe nĩgetha ũciamũre ũcitherie nĩgetha itungatage wĩra ũrĩa ũrĩgocithagia rĩĩtwa rĩaku. Ũthiĩ na mbere kũrathima wĩra witũ wa moko maitũ Mwathani, twĩna gĩkĩro gĩoka nakĩo thĩinĩ wa nyũmba yaku. Tũteithie kwĩheana ngoro ciitũ na mĩĩrĩ itũ nĩ tondũ wa ũtungata waku, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani tũtwahoya. Amen. Tũgũikara tũrũgamĩte ũguo na nĩgetha tũheane mathĩna maitũ kũrĩa magĩrĩire. Mathĩna maitũ mothe, moritũ maitũ mothe, mawĩra mothe ma shaitani no nacio ciĩrĩgĩrĩro citũ. Mbere ya tũrĩkĩtie achidikon tũkwenda kuoya mweke ũyũ tũgũcokerie ngatho on behalf yani mũtungatĩri na mũtungatĩri Mercy na the leaders na athuri a kanitha amwe me haha na angĩ matirĩ haha. We want to appreciate your coming na twakũhoera Mwathani akũheage grace ũgĩtransverse county ici ciothe transversaga gũkũ. Mwathani arotwĩka mũgũtongoria. We know it is not easy for you, but the grace of God is always sufficient. Tũkũhoyagĩra na tũkũhoya Mwathani athiĩ na mbere na gũtũhinya na makĩria mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩrwo na gũkũ invite gũkũ ngoro cia andũ aya nĩ ngeno na watũrĩithia ũrĩa Mwathani angĩendire tũigue. We now have a basis ya kuga sacrifice cingĩkwo atĩa. We want to send the archdeacons with greetings. Nĩ mũkwenda tũmũtũme na greetings kana na ngeithi gwake mũciĩ? Wĩ kanitha-inĩ iria ciothe athiaga nĩ mũkwenda kũmũtũma na ngeithi? Nĩ mwakena? Tuseme abarikiwe. Ubarikiwe, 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 ubarikiwe sana. Thank you, thank you. Take the mic and bless us. Asante sana. Let us pray. Keituhoe. Ngai mwene hinya wothe nĩ tũgũkũgoca mũno mũno nĩ ũndũ wa gũtuonera mweke gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa matũrigicagĩria na marĩa tũkoranaga namo, mamwe ma gũtũkenia na mangĩ mekũinamia ngoro citũ. Watuonera mweke tũke nyũmba-inĩ ĩno ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku. Thengio nĩ gũtũrathima, thengio Mwathani nĩ gũtwarĩria, nĩ gũtũruta, ona nĩ thengio nĩ kũigua mahoya marĩa tũkũhoete twĩ handũ haha. Ona rĩu nĩ tũkũhoya nĩgetha wĩtĩkĩre gũthiĩ ũgĩtũnganaga na mabataro ma ngoro citũ. Na kũngĩkorwo kwĩ ngoro yũkire inamĩte Mwathani, ndũkareke ngoro icio cinũke cinamĩte, ũcitirĩre gĩthithi gĩaku ũcicanjamũre nĩgetha andũ aku makene. Kũngĩkorwo kũrĩ andũ magũkĩte na ihoya rĩa mũthemba ũmwe kana ũrĩa ũngĩ, magũkũbatara mũno nĩgetha ũingĩrĩre maũndũ mao kana ma andũ ao, noguo tũgũgũthaitha wĩtĩkĩre gwĩka. Twahoya rĩu gũikario na kũmenyererwo nĩwe mũthenya ũyũ, mahinda marĩa matigaire, ona ihinda rĩrĩ tũkũtonya thĩinĩ wa kiumia kĩerũ, mweri ũyũ wothe, mwaka ũyũ, ona mahinda marĩa magoka. Twagũthaitha Mwathani ũtũranagie hamwe na ithuĩ, ũtũirigagĩre na rũirigo rwa tha ciaku na wega waku wa igũrũ ũtũiganage. Rĩu andũ a Ngai, ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ, ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mũtũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete
onake mũrũ wake wa mũmwe Jesu Kristo mwathani witũ, nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe ithe witũ na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩroge hamwe na inyuĩ, kĩroge hamwe na andũ a nyũmba cianyu na arĩa mwendaine nao. Kĩrathimo kĩa Ngai kĩroikaranagia hamwe na arĩa mũtũranagia nao. Kĩrathimo kĩa Ngai kĩroge hamwe na inyuĩ na kiumagaranagie na inyuĩ na gĩikaranagie na inyuĩ rĩu nginya tene na tene. Amen. Bwana awabariki sana. Thank you Archdeacon. Rwĩmbo rwitũ rwa kuuma nĩ wĩhoke mwathani rũgendo-inĩ tũkĩrĩkia service. Wĩhoke mwathani rũgendo-inĩ na mũmenye wegota nganja ona wona tiga guoya wĩ moko-inĩ wake ndũkahotwo ndũgathikĩrĩrie ndeto cia andũ rĩrĩa wĩna hinya ũmenye wega nĩwĩtĩkĩrĩtio menyithia andũ Jesu nĩ mũkũri wa kĩrĩndĩ arĩa marĩ mbere rũgendo-inĩ maraya mwĩrĩ-inĩ maikaire atĩa kwarĩ mathĩna rũgendo-inĩ na mĩago na ikeno cia gũkũ na o hingo ciothe marũmagĩrĩra o mũtongoria maiyũrĩtwo nĩ wathĩki mũingĩ rũgendo-inĩ nginya magĩtoria mbara cio nawe wĩhoke mwathani rũgendo-inĩ.